Irima West maundu matari mahaneka kuma riria thĩ yombirwo ithuĩ tũkwenda kuga ũndũ ũmwe Mũgĩkũyũ wothe kwa Nyandarua na Nyeri na kũrĩa kũngĩ nĩ witũ na ndĩmwĩre tũtigacoka karima karĩa twarĩ rĩrĩa twatitangirie mũndũ wetagwo Njindo na mũndũ wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ tũgĩkorwo na kura cia gũcindana tũgĩkorwo tũhĩtũkĩtwo nĩ Moi nĩ ũndũ wa kũgayana mũnyongoro atiguo woguo andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo bara iria iroka nĩ mũracimenya wega na mũgamenya kũrĩa bara iroretio katiguo woguo haro ici tondũ bara ici nĩ haro cia gũtũma tũtikanambatĩra na hau rũgongo rĩrĩa twakuaga andũ na mũgongo tweciragia nĩ arata nĩ tũgũkinya nao no ũrĩa nguga no ũndũ ũmwe Mũcemi na weciria ũngĩciria atĩ ũmũthĩ atĩ we mũkinyu ũmenye thabarĩ ĩrĩ o nuthu tondũ kwĩna matukũ ma gũtarwo na thutha wa mĩaka 5 no mũgacoka kĩgeranio rĩngĩ mwĩkithia andũ mũtiandĩka atĩ Rigiji mena William Ruto mena mĩaka 2 ya gũtũhe service na mĩaka ĩyo 2 nĩ wega tuithania cira tuonekana athuri acio nĩ maratwendera wega wa rũciũ na kũngĩgakorwo gũtigakorwo na kawega gekuo na njamba itũ mamĩime mahinya ma kũruta wĩra tondũ nao marorete mũmenye nĩ inyuĩ mwĩna itua rĩa mũico kana tiguo kwoguo niĩ kĩrĩa ngũmwĩra kũrĩa Nairobi twĩna Meja Dong tũnyitĩrĩre tũkahinga mĩrango na inyuĩ gũkũ mũnyitĩrĩre na mũhinge mĩrango na andũ acio maratuĩka kunda ngũtũme andũ a gwĩtagĩrwo 200 maratũraga hamũthaiga harĩ ha njamba ĩyo ĩtagwo Kindiki hau nĩho marakoragwo matũraga mathiaga gũtũkururĩra no nĩ wega mamenye atĩ one 48 no nyumwe makiri na makiri katiguo woguo kura 48 itingĩkompio na kura milioni iria mũkoragwo nacio katiguo woguo andũ acio nĩ mwĩka wĩra karĩa mũrutaga andũ matuĩkaga gũkunyanĩra arĩa angĩ na nĩ mwĩ harĩa mũmakinyagia woguo tondũ gĩthaka nĩ mũtũgũtaga ndĩramwĩra mĩaka 2 ĩgĩthira nĩ mũgakorwo mwĩharĩirie itua kũrĩa mũkũroria bũrũri wanyu kana tiguo na niĩ ngũmwĩra atĩ ũmũthĩ Rigiji onake rĩu mũrekererie katiguo ambĩrĩrie gũgĩthondeka andũ gũingĩ katiguo nĩgetha andũ mangĩciria atĩ mamũkungĩirie wara atwako mũikia rungu wa mbathi onake agakorwo ena ũmenyo ũcio ũngĩ kana tiguo tũbange kĩu kĩngĩ kana tiguo tondũ kũngĩhĩtana nĩ tũkebanga kĩerũ katiguo kũngĩhĩtana nĩ tũkarĩra kĩerũ na twĩ hamwe andũ aitũ. Asante. Mheshimiwa Kate Waruhuru kutoka Laikipia. Nyeri sound engineer ni pesa sauti mzuri si ndio? Haya bwana sifiwe. Niki Nyeri nemokwaria kama mutikwaria tuli hamwe karutire hamwe nimwendete Waruguru ithe mutiendekana kanyu nimukwenda maitũ amwarĩrie no wetwo mutimia ti maciara mutimia nĩ ũgĩ na kũmenya kũrĩa na ya gũteo nĩguo andũ aitũ niĩ ngwenda kwaria maũndũ matatũ ndĩhorerere tondũ mũkĩoĩ niĩ ndĩ wa kwĩrorera na niĩ ndĩraia ta inyuĩ nĩguo andũ aitũ wa mbere tũrĩ hamwe kĩndũ kĩa mbere hii nchi yetu ya Kenya mahali tumefika kwa sababu ya sisi wote kuungana mkono na kusema hakuna mzungu atakayetoka nje ya taifa akuje abadilishe uchumi wetu, abadilishe mazao yetu ya shamba ama abadilishe familia zetu. Na sisi ni watu wachapakazi, sisi ni walipa ushuru na sisi ni wazalendo kabisa katika taifa la Kenya. Ya pili,
Sisi hatukuingia kwa forced marriage with anybody. No political formation ilikuwa out of forced marriage. Gotie modo hato ikithirie kiainya o ikine otore na gwethaini wa siasa. Wagatatu, twayanire kura thirikari ya Kenya Kwanza kwa kupenda, kujitakia bila kulazimishwa na mtu yeyote.